Yes. Na tiwa maingi no ndetagwo Benson. Acha tiwa maingi. Yes. Mwakure gwetwo gathiriga. Gathiriga niku? Gathiriga ni riri. Ni gukwiririe Turasha kuu ni Nyandarua. Yes. Ni wara-ini iriku? Wara-ini icio. Yes. Ni atuetwo enigma ni itura. Ni undu wa gutuikaniria weru wa mitambo matamenyerete. Te enigma. Rĩtwa rĩu tũrarĩ wĩna Raila. Yes. Rĩu Benson wa Homeri. Agathiriga rĩu nĩwe enigma ya kũndũ kũrĩkũ? Ya kũndũ kũu. Yes. Ekĩte ũguo mũthuri ũcio tondũ nĩarerete rĩ. Mũrũwe rĩ nĩakĩandĩkĩtwo nĩ China. Yes. Na nĩathiaga nginya kũu China na agoka kũndũ kũrĩkũ? Na agoka gũkũ. Nĩ mwonjoria wa marketing wa ũma wa ngari cia China. Nĩ China rĩu nĩ mararuta ngari. Kwanja kwa marori ndironire maingirite. Ino retwo Howo ri. Na ino gitagwo Sino. Sino truck. Yes. Reke tuge ciebara. Negitagwo Fau. Yes. Ndaigua ciretwo raji ciretwo Burukanga. Acha nĩ Burukenge. Sorry. Fau nĩ ananagio Burukenge industry-inĩ. Burukanga nĩ nyĩmbo cia mumu. Ici cia Aritoka Siaka. Fau ndanagio Burukenge. Yes. Rĩu mũrũ ũcio wa Homeri akĩrutaga na China acio. Rĩu nĩ arakinyire kũu gũkũngũĩrwo as in the region of Africa nĩ magradagwo. Aronekana weri. Ntono gamiri East Africa units iria movete ri they deserve an award. Yes. Arakĩũrio rĩu weri tondũ akĩruta wĩra mwega mũno ri na mũcaina mũrutĩire wĩra wega ri nĩ arĩ ngatho. Nĩ acokagia ngatho. Nĩ acokagia guoko. Arakĩũrio kwenda atĩa. Arauga mũthee wakwa ri kũrĩa gathiriga Turasha. Huro wira. So menopause ya ngari igituika now it's unrepairable. Tondu na indo iria rabatara ri itithondekagwo ona itironeka. Yes. Nĩ ya thitima, nĩ ya mĩaki. Iyo ti ya irori. Ngari iratwarwo nginya kũrĩa gathiriga kũrĩa Turasha. Yes. Na yuka na system yayo. Irokire nginya na system yayo ya gwĩka atĩa? Ya charging. Ya charging. Itura rĩratinda kũu. Kwa Wahome. Twakinya kwa Wahome. Kwĩna kĩ kwa Wahome? Nĩ tũraigua kwĩna ngari. Ũtũro wayo wothe nĩgatonya kĩnyuĩro. Na ndĩraigua ndeto ikĩario Buroti na nditindanĩre mũno kumbe nĩ ya Wahome. Ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ ĩgwa Kenja. Wahome agatuonia ũhoro arutĩte kũ? Ĩrahũthĩra mahiga tarendio. Aratumanirwo nĩ mũrũwe. Iria andũ aya okaga nao haha matacanũraga ritho. Ũcaina ũyũ nĩo mekũmũha mũtambo ũrĩkũ ũcio? Yes. Ona twetereire ihũre mwaki atũcamithie. Ĩracanjwo ta thimũ. Atĩrĩrĩ ndĩrakwĩra nĩ ũndũ mũnene na ndĩraigua ndĩrakũra ĩtakinyĩtie 30. Nũndũ ũrĩa nĩũramakia mũndũ rĩ maũndũ matiacenjirie. Kwata rĩu mekwo Wahome maraya mũno. Wahome tũroria atĩrĩrĩ ngari ĩno ĩkagĩrĩrwo maĩ kũ? Ici ti cia maĩ. Ndĩhiũhaga. Acha ĩno ti ya maguta. Atĩrĩ ta mĩakie. Nĩwakia? Ĩni ĩrakĩruruma. Ĩgĩkirĩte ki? Ici itianũkaga. Koguo nĩ ta toci.
Temenukia itawa ria kuonania ni uraingira kushoto. Ioni. Atiri ni undu munene. Na riu no ndukugutha andu na gukugathiriga. Tondiraruruma. Tumanyete muraramo tukaruga thara-ini. Na mundu agathie rwere rwa bara. Tuigua muraramo tukaruga hatha-ini. Kunu kwa hatha. Kunu kwa hatha. Hatha ni yetagwo, the other name is what? Stinging nettle. Ikuyu kingi. Yetagwo ndu muthoni. Thabai one. Tuigua muraramo mundu akaruga ki? Kabocinwo ni hatha. Riu ino inge ya honi to ukiugagire mbu. No thirio ukihuraga honi. Mimi maramaka muno. What do kiti ya charging ngira uthingo-ini wa connect na thitima na ni kuonagia nginya 8% cigana. Rira charge. Kunia bau kamera riu ni wona uwe hana. Betiri ciao ni cigana. Igire. Riu ino inge ihura ri. Ino enyoika. Ni tuguthie gwa Solomon Wangige na twike atia. Wangige ne coke. Atucoke. Wauga ndingira maguta-ini ona atia. Irakigira ndu ku utonga kugeithania. Tukona uhoro. Irakigira ki? Ngari ino ndiri service no maguru njenja. Ndikire gwa wiro. Wa gutwara ku. Uragikirwo kuwe ha wona irima ria uiroko. Mekanike macoke marieki. Atiriri. Undo no tuhinge. Tahingura boneti. Lewe no tijini. Mane mahiga make. Matosi. Mayo. Matosi. Ona mahiga mangari. Ona kwa kuwe gata thuthuri twagereka. Ira magagia muno. Ndive kugega. Marauga bahome. Oi. Mauga ihiga riri mwere ratukinyia ku. Riguthie Wangige na ricoke. Kwaguo tunge ihuria meri wega. Twe mambatha. Na riu ri. Tondo miongori ino itu nekinyagirwo ni kwanjia kwa kuiga mwakiri. Uyu ti mungurio ni mutoka. Ino toguo. Acha. Ai kone ongeke ihuria ciare uguo tutigwithie mambatha. Ino nayo ni ukienda mundu wina thitima. Na ngori atiriri bahome. Ndigutengeria tokeni. Tokeni na maguta ni kikina goro. Ngwiciria ni maguta. Kihorere. Riu wane mworanwo. Koguo igoti ria Kasongo we riu. Biru irakinya ya ndu hinguro haha magutari heki the unit consumer yako igire ya go charge na wikire na ruthingo-ini riu maraika hamwe kwene wona no mwaki karanyu ndoikaretie ngari ya wahome ge mwaki ngugwita turenda ge mwaki tukinyio engineer na tucoke ndekirete guko atiriri guko na mundu angiruruma ndara akiguika ngari ebara ngari ekirete ki na riu ri nire kameme ri ndio inayo ni undu munene ni undu munene uyu na riu tonde igwa tatuthire muno kwa guthira mwaki twi bara ni onagia mundu haria tigitie bacha kuri athuri u arahete wira wa guthondeka shendi tonde ayo ngari yo ndiendaga mai na riu ringi mararuta wira ucio na wendo muingi muno ndirathondekerwo shendi kwa bahome kwina ki ngari yake ndwe ni ya kugitirwo riua kai wahome arokiririe ngari ndatigire ngari yakoma kwina ndu munene we thiuke tuoneta ndia kugegia itura no tukwirwo na nginya kuria gutahatagwo ni amwaki mutheri uguo marauga atiri ngari ino ri mundu angimenyitirira ndi gukutha cuku ni ngari eturitwo no baciriri ndiri maundu mau
muthungu ri kana bauga ni ya ni mucaina nake ona tigane kuria akora ukoroni wa thirari niyo ngiari mubebe aigira ngari akaezo makuga nwaigua ria kirite iwaho mendaraigua wega atiriri iragethi nwaigua romboke kirite ta ndundu ni ndundu ndigamboya ya kirite ko gathire gare turacari matirahe ko marauga wahome waneta nie nigima na ngari ya mwaki fire si fire moto si moto era ya 53